Negatho otogwarikia gutariria ne matugo ku tauni-ini ya Kutus guku ne kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria tuko tukigeria guko tugithikaniria na arimi matutaririe matwire kuringana nao kana hamwe arimi no njoria makoma magitaririe kuringana nao magenda bunge makoro magika atia riri tukinyete hinda-ini ria muthia nigetha finance bill ikorwo ikiariririo na ikorwo ithe ikorwo ikihituka kana ikorwo ikigwa na nio magukoma magitaririe matwire maundu maria mangienda abunge makoro magiciria horo wao na njira ihana ate twajirie maritwa no twire kuringana nawe ungenda mubunge waku eke ate riu rithi turorete finance bill ni hindi mathiete kuria kwaririria ungenda marore kuna meke ate. Okay, njitagwo Francis Mwangi na ndi wa guku Kirinyaga. No nyende mubunge uria nie thurite ura tu represent Honorable Gishimo athie mbunge kaundu anything ira tax ikuongerera thogora wa mundu wa kawaida amivote no tondu yongerero ithiaga igucanitie na indo iria ciothe parameters cia muturire wa mundu wothe ithiaga igucitwo ni kindu kimwe wongerera thitima wongerera everything na especially mwena wigie kahua tondu that is so dear to us kuria nie nyumite kabua kindu kia mbere cost ya gukarima iri iguru muno ni undu wa taxation dawa very expensive the weather has changed kiogo kabua karia warabubagira maita meri mwaka currently urabubira more than 20 times a year you see wathi gwe farm inputs twarirwo kwenda fertilizer wa raithi it is very difficult to access this fertilizer na wona yoka the fertilizer that they are giving us is substandard riu ugakorereria nigetha mumera waku utwike ni ukudu better no ugurire fertilizer njega which is very expensive for a mere farmer now taru turaiguire bena kithima rabete na ciringi 50 something to me kana murimi wa kawaida it's a total loss wetererete mbeca mwaka mugima utwike kawathi athara kaboka kano gatigara gicindo ni marigo reke tunyitanire na murimi ungi nake korwo agitariria twire kuringana nake ugukorwo ngienda mubunge waku akorwo agika atia nigetha murimi akorwo akigunika na njira nene twanjiririe mareta makajitagwo Douglas na ningoro de mutungatiri na de murimi na ndenda gucokia ngatho ni tondu finance bill ni njega no rakini kwina maundu mamwe turenda turorero muno ni tondu wa hinyirire kuria tungikona guo akwa mwena-ini wa urimi ndawa ni tukwenda turorero akwa ni mwena-ini wa mirire ni ndaigua ningi ati kinyagia uhoro wa mugate ni urenda kuhaicio mbei ora ningi kinyagia maguta na marenda kuhaicio mbei ndengenda mumbunge wakwa na makiria uria tuthurite kuria mwena witu wa Ndia etagwo muheshimiwa witu JK tumwendete muno aturorere mwena ucio nigetha maundu matigagituike ma kuhitana mwena uria witu wa Ndia sector-ini yo itu ya urimi tungienda turorero mwena-ini ukorie ndawa ona ningi no twende turorero kinyagia miumiriria-ini itu ya mabarabara-ini kuria turimaga tondu taithio ni turimaga rimwe micere na tukarima mbembe na mboco rimwe tukiumiria indo citu nicikoo na thina no twende turorero mwena-ini wa micere-ini itu miumiriria indo ni turehagira mathina maingi muno no ni turacokia ngatho ni tondu kumwe ni kwambire kurutwo wira no kuria micere-ini gwitu barabara itirathiika wega ngatho uguo niguo maundu marathie na mbere na kwigarira kaunti-ini ya Kirinyaga arimi magithie na mbere na kuruta mawoni ngurani megie finance bill na iria marauga ati riu ni ihinda riria mubunge wao kana mubunge kuria guothe ari aikorwo ringi akimahatura thina-ini kana akorwo ringi akimekira thina-ini makiria handu-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini na ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.